Itũũra-inĩ rĩa Kagongo kũrigania na kĩenderio kĩa macani gĩa Kahĩrĩga, gĩcigo mbunge kĩa Mathioya, ũratũngwo nĩ hema ĩno ĩrĩa ĩkoretwo yambĩtwo gwa kahinda ka mweri ũmwe werekeire gũthira, ya gũcakaya gĩkuũ gĩa Karemeri wa Kahiga, ũrĩa wakuire thibitarĩ-inĩ wa KU, no agĩtiga bili ya thibitarĩ ya 940 na ĩrĩa ĩtarĩ ĩrarĩhĩka. Marũai ũgĩthiĩ Njirũ. Rĩu nĩ mweri ũmwe werekeire gũtirũka na bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ ĩrahota kũrĩha bili ya thibitarĩ nĩguo marekererio mwĩrĩ wa mwendwa wao, ona thengia wa gũtabania harambĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kagongo ĩrĩa ĩtonganirie ona ciringi 50,000. Nĩtwageretie gwĩka harambĩ kana fundraising Sunday, no ndĩakinyirie nginya 50,000 kũringana na moritũ marĩa me gũkũ na kũringana na moritũ marĩa me mũciĩ ũyũ. Koguo nĩ tũroria tugeretie gwĩta nginya ateti na tukona kauteithio nĩ kanini na utingĩhota nginya kũruta mwĩrĩ ũcio kũrĩa ũkĩrĩ. Mũtumia wa Karemeri Florence Muthoni akiumĩra kũhoya ũteithio kuona nĩ ageretie kwĩhoya thibitarĩ no gũkarunda. Na tũtirĩ na mbere kana na thutha nĩ tondũ biru ĩkinyĩte 920 na rĩu ona tũtingĩrekwo tũmũthike, ona tũtingĩheo rũtha o ruothe tutaiganĩte kũrĩha mbeca icio cia thibitarĩ 920. Atongoria a itũũra ta Masai wa Cuka wa Maina na andũ a itũũra magĩkĩra ũira atĩ nĩ mageretie kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, no kũringana na moritũ marĩa andũ marĩ namo, ũteithio wao ũkaga gũkinyanĩra. No rĩu nĩ tũroria mũndũ wa wendi mwega tũgerie kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩ marĩ mũndũ ũcio nĩ ahurũkire na no nginya ahurũkio. Nyina wa mũkui wa Mbũi wa Kahiga akiuga arutaga ciĩbarũa cia o mũthenya na bamĩrĩ yake ndĩrĩ na ũhoti wa kuona kĩhĩri kĩa mbeca iria irabatarania nĩguo ahote gũthika mũrũwe. Rĩu koguo nĩ ũteithio tũrahoya o ta ũrĩa kũngĩhoteka, o mwana ũrĩa tũngĩhota kuona kĩndũ, tondũ harambĩ tweka ndĩrona kĩndũ, ona arĩa marĩ mũciĩ-inĩ matũhothera hatirĩ kĩndũ kĩroneka. Na rĩu mwĩrĩ ũcio nĩ tũremetwo nĩ kũũgĩra kũrĩa ũrĩ, na rĩu tũkauga tũkire oro ũguo kana tũhoe ũteithio na kũrĩ thirikari kana kũrĩ andũ othe arĩa maramemerekagia ũhoro wa Kenya ng'ima. Ũteithio o wothe no ũtũmwo thimũ-inĩ ya mũtumia wa Karemeri nĩwe Florence Muthoni na nĩyo 0743 904027 na nĩguo nyũmba ĩno ĩrekererio mwĩrĩ wa mwendwa wao mahote kũũthika. Thutha wakwa nĩ mũciĩ wa Karemeri wa Kahiga ũrĩa mwĩrĩ wake ũkomete nyũmba-inĩ ya akuo gwa kahinda ka hakuhĩ mweri ũmwe nginyagia rĩu, kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire, andũ a wendi mwega makĩhoyo gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩgetha mahote kũhurũkia mwĩrĩ wake. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambũi wa Mwangi.